Yes, we mwega mwiroreri wa Murori TV ngunyitio geni oringi guko Murori TV na ngucokerie ngatho nundu wa we gwitikira gutuika o umwe witu guko Murori TV ngwire guko Murori TV tukurehagira ng'ano nigetha we tuike wa guthoma na ugithikira kwirorera ng'ano ici ngurehagira tamenya no urithoma kaundu ni tukoretwo ina series na njoki ngatho muno tukoretwo kinya 100k subscribers koguo no tuthiete o wega na twacokeria ngai ngatho muno makiria riu Murori wa Murori TV oho ngwihoe ugikorwo wina rugano rwaku ngenda gukorwo giciana itue guko Murori TV namba yakwa ya thimu igukorwo ikigera hau through hau screen yaku o through hurira namba iyo tutuike akwaranira na tutuike agwika rugano rwaku na ngai wa muoyo aturathime muno makiria rugano rwa umuthi ni rwa mutumia mutumia uyu aretwo Muthoni ni tamami maitu muciari na ena rugano rwa mwanya rugano rwino horo wa kundu anaikara kwina mithaiga na rugano rwa mamu wao uria hikire muthuri wahuraga mamu wao haro ndito piu na oho kuria nake acokire akihika uria muthuri wake athie akua uria muthuri wake akinyira haru ndarenda aciare ni mutumia we wina karugano gathaka na kega gacoka gathiga karikirira handu na ihoru tareke turere rugano runa tuthome o kaundu mandaguthaitha na ni njui ni tukurathimwo ni rugano ruru. Yes, uhoro waku? Timuru. We kwa marito maku no witagwo atia? Njitagwo Tabitha Muthoni wa Shira. Tabitha Muthoni wa Shira. Tabitha Muthoni wa Shira ni gwe ndorore kamera ino. Ugeithie mwiroreri wa Murori TV na tuthike guthi na mbere kuigwa rugano. Mwega athikiriria a Murori TV. Hamarito makwa njitagwo Tabitha Muthoni wa Shira. Tabitha Muthoni wa Shira uciarirwo ku? Ndaciarirwo itura ria Muranga. Mami agicoka agithama Muranga agithi itura ria Laikipia West. Muranga ku? Muranga kundu gwitagwo wi Mukuyu ri uikuruka torathi na Kambirwa utige njira kuigura Kambirwa uthi haria hapa hetagwo Wanjie. Kundi kwega. Haya, ti mamu agicoka Muranga athie. Mira Muranga agithi gwa tata we kundu gwitagwo Marumane Jibi Laikipia West. Riu twi ku Laikipia West nikuo twathire gwa tata wa mami riu ni cucu witu niguo mami etheirwo muthuri na akiona muthuri na akimuhikia muthuri ria muhikirie twathire kuo na ni kwari na mathina maingi muno ukira maria twakorwo namo ringi turi ithui kana mami no gucokia na thutha mami atanauma kwa Muranga ni nyumba acinirwo. Acinirwo niki? Acinirwo ni brother ciake nigetha ndakanagae kuu kwao. Riu akigirwo ni tata wao agithi nake. Mamu wanyu ri ni kuhika hikite Muranga? Ni kwao kuria ciaritwo. Ni kwa ciaritwo no ni ahikite? Ndingihe kimuciara ni kuhika hikite? Acha twari ku tondu ni nduite cucu wa mami nyina uria uciarite mami. Okay. Riu ni akihetwo wako ni baba wao na gaka nyumba. Mwaciaritwo marigana? Twaciaritwo twi mugwanja ni ndi wa gatatu. Kuguru amuciarire o ku inyuothe? Atuciarite ku turiana. Brother sister akwa ira mbere na brother na ni na my brother ungi. Okay. Koguo agirwo ni tata wao atwarwo Jibi turiana. Ni ndi wa 78 nake twagirirwo 82 ndari na miaka ena. Riu gatagati-ini kau tutanagirwo ni ho nyumba ya mami yacinwo twetiranitie na nyumba na ka my brother kauge thutha gakwa. Mami ayo kagituo kwa nyumba gutiri kindu kia okoirwo niguo twagirirwo ni tata wao agitutwara Jibi. Hindi no nyumba iracinwo ri yacinwo ni wajua ni brother yake? Ni brother yake. Agicina aciari ao mekuo cucu na guka mekuo no guka ndonaga guka ndari maitho koguo ni ndeto araigua no guka ndonaga na ndararia riu koguo ni aririe akimuria mamucine riu njigua mami agitwira tondu ndakiri munini ri ni horirie acinirwo niki riu magikiuga angiaka atia kuu tari kihe giako koguo athie akahacure maica na kuu niguo mami agiukire Jibi agirwo ni tata we guka Jibi tuikarite Jibi mami ni anyuaga koguo ni kuri sister tiga tata we wamugirite ni kuri mwari wa nyina ungi wari o ku Jibi arugaga njohi koguo mami ni athia kugwa tata we ucio ungi akanyua njohi koguo ithu tugatiganio
ona tutire nginya kindu tungiria. Mami nĩ ndirikana he hĩndĩ okire ũtukũ akuĩte thwariga aringĩtwo nĩ ngari. Thwariga? Aringĩtwo Thwariga nĩ zebra? Thwariga nĩ thia. Thia? Ici tũthwariga tũtũ tũhĩtagwo nĩ ngarĩ ndũ tũtũ. Thwariga we Zebra nĩyo macorora nĩyo bunda. Ĩyo nĩ Wambũi Mũcore. Ha zebra rĩ ti ĩyo Wambũi Mũcore. Aca thwariga rĩ. Thwariga nĩ thia. Thwariga nĩ thia na nĩ harĩ thungura. Ndikĩũĩ. Agĩũka na thwariga ĩgũthĩtwo nĩ ngari. Agĩkĩmĩthĩnja ũtukũ na agĩtũrugĩra na tũkĩrĩa. Oka nayo ĩ ng'ima? Oka nayo ĩ ng'ima ũrĩa ĩcamũrirwo nĩ ngari. Na arĩ ikombe kana arĩ sawa? Ikombe. Ikombe itiragĩria rembo nĩ gũkua? Aca. Rĩu oka na njohi anyuĩte na thia yake agĩthĩnja na tũgĩkĩrugĩrwo na tũgĩkĩrĩa. Tũrĩ o kũu process-inĩ ya gũgĩikara maica ma njohi na kĩ. Tũrĩ anini by the way, no ndarĩ na mĩaka ĩna. Koguo mami no arathiĩ athire akĩnyua njohi gwa tata wao akĩrumio. Bara arumirio nĩ tata wao. Bara yarĩ nene mũno. Rĩu tata ũyũ wa mũgĩrĩte Mũrang'a akĩonanga mwarĩ ona wa mwarĩ wa nyina nĩegũkuĩra kũ, akĩmwethera mũthuri wa kanitha wa Idi. Ethera mũthuri wa kanitha. Mũthuri wa kanitha wa Idi ndanyuaga njohi. Mũrebi nĩ carĩrio mũthuri wa kanitha. Niĩ na tũgĩthiĩ kuo. Twathiĩ kuo rĩ, mũthuri ũcio arĩ andũ arĩa twatuagĩrwo matarũ tũthi rũĩ tũtigakore mata mahwĩte. Twakora mahwĩte bara ĩrĩa tũkũrumio. Tũkũrumio bara ĩtahana bara. Rĩu nĩ atunyaga mami mũcibi akawĩikia riko, niĩ ngaũthara. Nĩ akinyaga handũ akarumia mami, nĩ ndoire kĩbũrũ ngĩgĩhũra igũrũ, nĩndo ndĩ wanu. Nona gĩkĩ gĩa tĩri wenjete gĩkĩ kĩa na tĩri rĩ, ngĩcuguca igũrũ ti ndĩmũgũthe, ngĩcuguca igũrũ tĩri ũkĩmũitĩkĩra agĩũkĩrĩria mami. Nĩndo mami arahũrwo nĩ mũciairĩ wa my brother ũngĩ wĩtagwo Matu. Hĩndĩ mũmonyo arahũrĩrwo kĩ? Nĩ ndiũĩ kĩrĩa arahũrĩrwo. Rĩu nĩguo ndarĩa ndaikiri tĩri wa mũhũra akiuga ndagatũkore kũu akore tũthiĩte. Nĩguo nderire mami nĩ ũrĩa baba auga tũtigakorwo gũkũ. Tũgĩthiĩ tũkĩhoya nyũmba kwene na kũu tũgĩikara. By the way twĩ kũu twaikaraga ngĩũria mami atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twathama na tũtina gĩa kũrĩa rĩ wanu nĩ 87. Ngĩmũria rĩu tondũ nĩ twarehwo gũkũ rĩ na tũtina gĩa kũrĩa tũrĩrĩaga kĩ, thiĩ gwa cibũ wĩre cibũ akũhe marũa ũthiĩ kũrĩa kwa baba kuna mbembe iria ũrarĩmĩte. Mami agĩthiĩ gwa cibũ na akĩheo marũa na magĩtwarĩrwo baba. Rĩu mami agĩraga irio kũu rĩu tũtiahũtaga nĩ irio. Rĩu rĩrĩa mwaka wagĩthirire twarĩkia kũhunda irio icio rĩ, nĩguo twatwarirwo twathiĩ tũkĩhoya Gĩtuamba, kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba na kũu kwa cũcũ mũkũrũ. Agĩtũhe nyũmba yarĩ ya nyeki. By the way twakomaga thĩ. Haya. Rĩu twĩ kũu rĩ, baba no aroka gũthaitha mami acoke, mami akamwĩra ndekwenda. Akĩmwĩra akĩmũne ciana, tondũ mami nĩ akĩgĩte ciana kũu. Ciana akamwĩra ciana nyingĩ gwa thirikari thiĩ ũkagũre. Finally mũthuri ũyũ nĩ akĩrwarire. My brother ũrĩa mbere yakwa no thutha wakwa rĩ, magĩthiĩ kũu gũtungata ng'ombe na mbũri. Rĩu mũnanda warĩ hakuhĩ na gwitũ tũgĩũkĩra ũguo rĩ, twakona makiuma mũnanda na ngĩkinya cukuru ndamakoraga cukuru. Nĩ gwathire ma stress baba agĩkĩrwo gwĩtĩka nĩ ahinyĩrĩrĩka hĩndĩ ĩyo ndĩ 4 na mami agĩtuĩka nĩ egũthiĩ kũrora mũthuri ũyũ wake. Mũthuri ũrĩa ndangĩhota kũrũa. Ndangĩhota nginya kuma ũrĩrĩ. Na mũthuri ũrĩa wahũraga maũnyũ nĩ ũrauga nĩ ahũrĩte ngakoma wodi arĩ ciamani wa Idi, ahũrĩte ngakoma Nyahururu ĩno. Mũthuri ũcio? Akahũra my brother atahĩkage thakame. Arĩ ndegwa. Na mami nĩ oraga agatũtiga mũciĩ ũcio. Ndahũra harũ ĩrĩa tũkũrumio. Tondũ rĩu ahota kwĩyokoa o we mwene. Haya rĩu rĩ kagũrũ ndeithie. Mami rĩrĩa athire kũu na acoka kũu gũtungata mũthuri baba rĩ, niĩ ndaikarire kũrĩa ndarĩ ngĩũrio atĩrĩ rĩu tondũ ndaikarire gũkũ na andũ aitũ nĩ mandigire rĩ, Ngai rĩu ngwĩka atĩa? Haya niĩ rĩ haya kĩrĩa no mũrenge no tũgĩthiaga na mbere. Rĩu rĩ nĩguo ndekire atĩ ndaugire kethi ngarore nĩkĩ mekaga kũu, tondũ mami agĩthiĩ ndarĩ arĩa nĩ mathire, mami akĩmauma thutha na ndarĩ acoka kũngĩra kũrĩa ndigire kwene. Nĩguo ndathire ngĩikara barabara kana gaitũ karĩ kanini rĩ gakiuga mũoni witũ, mami akiuma nja akĩnyona.
baba nä akäiguire nyåmba må thoni bara ngätwo niä ngä rega ndatara nä ndamä kä ri kä bå rå igå rå na rä u nä ngå thi kwanyite ahå re rä ngä rega nä gwathaithanire ngä ro ndarauma å rä rä nä ngä gä thi kwä baba itå ngä kä ingä ra nyåmba ndirenda gå thiä na kå u thä inä akä njä ra ka å ngeithie nä baba nä angä thiä na akä nyita guoko å guo kä njä ra må thoni thoni anjä taga thoni nä njå nä ni ndarä må ru ndatå ra nyamaragia mamu wanyu na nä wendete mamu wanyu må no nä kä o wamå teithagia kumania na må thä rä å tå rä å rwagä rä ra mamu wanyu na tondå ndä rona ta ngå thiä rå gendo rå tacokagwo rä å må teithagia wä ra ä tikanage kå må teithia wä ra Tuesday andå a kanitha wa Idima yoka makä må he sacrament Thursday baba itå ahurå kä ire nyåmba thä tå tioä gä kuo nä ndå tondå nä ndionete må ndå å kuä agä kä igwo fridge nyåmba wakinya ihinda rä a gå thikana rä kä må taro kä må taro nä kä kä enjwo gä itå maä na makara na cumbä kä arwo gä kå nia kä a ngongwe gä itå cumaä na cumbä aigä rä rwo hau igå rå rä u tondå nä ndä regerera gatagatä ka magå rå ma andå ngai ngenda kuona nä kä kä rathiä na mbere rä rä u niä ngä kä ona å rä a wothe arekwo hahetwo na gicuka na må rä ngä ti rä u hä ndä maomboreci magä thiä na mbere indi no ä roka maomboreci bamä yawe ĩkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ mũhĩrĩga wa matu rĩ John Kĩhara ndegũthikwo nĩ kanitha nĩo mekũmũthika na metaga mũhĩrĩga wa matu koguo nĩo mekũmũthika no ti kanitha kanitha ũkĩeherera rũgano rwĩ haha mũthenya ũrĩa baba atuĩkire nĩ egũthikwo ĩ ndonire ithandũkũ rĩoka rĩu niĩ ndiramenya nĩ rĩa andũ tondũ niĩ ndiakĩonete mathiko ona ndiũĩ mũndũ kaakua nĩ ndĩciragia mũndũ akua nĩ okagĩra rĩu baba rĩrĩa ithandũkũ rĩokire rĩ niĩ no ndegĩcekehire ndarĩ o kanini ũguo ona ndĩ mũnini noguo ndakĩrĩ o kanini rĩu ngĩingĩra rungu rwa magũrũ ma mũthuri nona nĩ mũraihu niĩ ngĩrũgama rĩu hau ũguo rungu rwa magũrũ koguo gũtirĩ mũndũ ũranyona kai ngĩona baba nĩ arehwo nĩ aoywo hau makara-inĩ ona ndekerirwo nguo na baba nĩguo arĩ thuti nyingĩ cia kanitha wa Idima harĩa mamwĩkĩrĩte irima-inĩ matemũigĩte na nguo aca kũu mamwoire matanamba kũmwekĩri magĩkĩ mamwenjeire moire takataka ciothe cia mũgwitũ nĩ kwarĩ mũndũ ũcio rĩu wa mũtheri nĩ warĩ mĩtarakwa nĩ warĩ mĩtamaiyũ na mĩcoru na mĩthigio na andũ mũtĩ wothe ũmeraga no mĩtĩ ya tene na macungwa na marigũ na ndimũ na mbera na mababaĩ takataka icio ciothe cioirwo igĩikĩrwo ithandũkũ rũa rwa mbũri yathĩnjirwo rũgĩkĩrwo ithandũkũ rũa rwa ng'ombe yendirio hĩndĩ ya maomboreci kĩmori kĩarĩ ho agĩkĩrwo ithandũkũ agĩcoka tĩri ũgĩkĩrwo ithandũkũ na hĩndĩ ti nyũmũ ciothe irekĩrwo ithandũkũ ndekĩrĩtwo nĩ indo ciamba gwĩkĩrwo haya tĩri ũkĩrũmwo ũgĩkĩrwo ithandũkũ rĩu akĩoywo niĩ ndeciragia mũndũ athikagwo akometio na nda baba itũ agĩkomio aroretio na nda kanua gaturumĩte indo ici ciake akiuga John Kĩhara ndarĩ indo ciake atiga koguo nĩ athiĩ na indo ciake ng'ombe ĩrĩa yathĩnjirwo ĩrĩa na mbũri koguo gũtirĩ ng'ombe ciatigirwo twarĩ mbũri makĩria baba arĩ na mbũri makĩria ma 100 na ng'ombe twarĩ na ng'ombe makĩria ma 20 ng'ombe ĩmwe ĩkĩendio koguo ndiagĩtwarirwo mbucĩrĩ gĩthĩnjwo nayoka na rũa mbũri ndiathĩnjĩirwo kũu magĩkĩra rũa kila kitu nginya mĩkindũri nginya andũ mũtũ wothe warĩ mũgũnda ũcio wa baba ũgĩkĩrwo ithandũkũ aicoka akĩrutwo kĩrima kĩrĩa gĩkĩrĩtwo mĩtĩ nĩ ĩkũigana ithandũkũ matuĩte kahwanga karĩ andũ a aina gani magĩthi agĩkĩrwo mekĩra ithandũkũ rĩ makĩmũkomio na nda koguo ũthiũ waturuma indo-inĩ icio makiuga John Kĩhara no athiĩ na indo ciaku gũtirĩ kĩndũ watiga makĩoya ithandũkũ makĩriumia nja rĩu hĩndĩ ya maũndũ ma gũtangatha ũrĩa mũthuri egũthikwo rĩ makiuga John Kĩhara ndarĩ mũtumia no nĩ arĩ ciana no tũbĩa nĩ ciana tũbĩa rĩu tũbĩa nĩ inyuĩ ti ciana tũbĩa koguo tũbĩa tũtũ rĩ twanogio nĩ gũikara gũkũ rĩ nĩ tũkeruta reke ngwĩre kwarĩ mbembe ciarĩ njũa
waru ciarĩ ngũrũ, mboco twahũrĩte na makonia ciothe ciabokerirwo makari. Gũtirĩ kĩndũ gĩatigirwo. Igĩthiĩ na andũ acio nginya macembe, nginya iciko cia tĩri, kila kitu. Gũtirĩ kĩndũ gĩatigirwo nyũmba ĩyo, nginya ngĩo, nginya mathenwa. Magĩgĩthiĩ nacio. Mathiĩ nacio rĩ, maikaikara rĩ, nĩ mokaga. Makaruma mami, mami no kũrĩra ararĩra. Tũtikĩrĩ anini. Magathiĩ, magoka rĩngĩ. Tabotige. Muthoni. Ugire to muthoni. Muthoni ni mami witũ ũrĩa ũciarĩtwo. Nĩ rũciũ nĩ gũkũhe gĩtĩo. Na andũ aya mararuma mamu wanyu. Nĩ brother cia baba na sister ciake. Na marauma Nyeri magoka Laikipia. Magacoka. Hau nĩ magathiĩ kũrĩa makahanda irio cihũra magoka nacio. Magoka makarumana. Nĩ mokire weta mĩaka ta 3 ũguo marumanaga. Mami kũndũ nginya athire agetha nyũmba na agĩkombora nyũmba nĩgetha thame. Tanakothama rĩ, he cucu mũkũrũ warokire gwitũ agĩũka agĩĩtana thinacara tũtiokĩrĩte. Akiuga atĩ nĩ aumĩrĩirwo nĩ baba ũtukũ, erwo oke gwitũ, ere mami atige gũtwara indo kũu atwarĩte rĩ, acicokie nĩ ekũrĩhĩria mami. Ũguo nĩguo mũtumia ũcio erire mami. Mũtumia arĩ mũkũrũ mũno, na aumĩte kũraihu mũno na gwitũ. Mami agĩgĩtigĩra na akĩrwo ndakarute ciana kũrĩa ciatigirwo nĩ ithe. Haya, nĩ mokire rĩngĩ. Magĩkĩrumana. Magũire na Nissan yagũire Mũiga. Magĩkua andũ 8 a family maumĩte Nyeri. Matigagĩũka Laikipia, matigageraga njĩra ya Mũiga nĩgetha makinye Nyahururu moke na moe njĩra Ng'athing'arua makĩgwa Mũiga. Maikua andũ 8. Brother ĩmwe ya baba yatigirwo ĩkĩonje kũgũrũ. Magĩgĩthikana kuma hĩndĩ ĩyo matiacokire gwitũ gũka kũrumana rĩngĩ. Tabotige. He mũtumia ũrauga mũkũrũ watumwo nĩ baba ũtukũ. Mamu wanyu ageretie kwenda gũthama. Na agathamia indo nuthu, agatigia nuthu. Akiuga baba wanyu nĩ amumĩrĩra. Na mwĩra oke gwitũ. Ere Wanja, amitagwo Wanja. Wanja ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ kĩhara. Ũcokie indo icio kuĩte na ndoĩ mũtumia ũcio. Ũkuĩ indo icio kuĩte ũgatwara ũcicokie na ciana ciakwa ndũgacirute gũkũ. Mami akĩambagia gũcokia indo no tũtiathire. Rĩu rĩrĩa twaikarire nĩguo twacokire. By the way, ng'ombe iria mbũri mathire nacio ciothe igana rĩ kĩndũ twarĩ kĩmathiko. No ng'ombe nĩ matigire, iria matigirie. Ng'ombe cigana? Ng'ombe kĩndũ 8. Ciatigwo 8 rĩ, cikarangĩte rĩ, cikĩiywo nĩ Nandi. Twĩtigwo tũtarĩ ng'ombe. Rĩu nĩ maica ma gũstrago. Niĩ ndakinya 4 mami nĩaga nginya uniform cia kũndĩkũrĩra uniform cia gũthoma. Class teacher warĩ wa mathi rĩ, class teacher nĩwe wathomithagia mathi. Akĩngũrĩra thikati na blouse na fulana. Thomagĩra cukuru ĩtagwo Kundalira. Nĩguo agũrĩra rĩ, ndathoma nacio ciathira rĩ, niĩ ngiuga ndigũcoka cukuru rĩngĩ tondũ thiana cia mũciĩ. Niĩ ndorire na mũtumia ũrĩa na ciana cia mũtumia ũrĩa watũhete nyũmba na kũrĩa Gĩtuamba ndatigĩtwo. Tũgĩthiĩ nao Nairobi. Twathiĩ Nairobi rĩ, ndĩ wa mĩaka 11. Nĩ ndathiĩ Nairobi. Ndiũĩ kũruga, ndiũĩ gũthambia indo, ndiũĩ kũhũra nguo. Tũratigwo nyũmba twahingĩrwo na kuburi mũtumia ũcio ndarĩ mũthuri ũtukũ. Koguo tũgoka kũhingũrĩrwo rũcinĩ. Nĩ monire ndirahota gwĩka ũndũ. Akĩndwara kwa mwarĩ wa nyina ũngĩ wĩke na ngobu. Rĩu kũu ngĩrutwo gũkama. Ngĩkama na kũrĩithagia na tũrarũrũ na kũrĩithia. Na urire kwanyu nĩkĩ? Njũrire gwitũ nĩ rĩrĩ. Gwitũ rĩu nona mũthuri ũyũ ateithagia mami nĩ akua. Nĩ twatigwo rĩu na mami ithuiki. Haya, mami nĩguo anyaririrwo nĩ aya maroka kũmũruma. No rĩu wagĩtigĩrĩra nĩ makua? Matiakuĩte. Makuĩte after niĩ njũrĩte. No nyita rĩa mokire rĩa mũico kũrumana rĩ, nĩrĩo mathire makĩgaragara na ngari magĩkua. Mathire magĩkua othe? 8 gwĩtigwo ũmwe wanjire kũgũrũ. Ona nĩ hĩndĩ arakuire mũthuri ũcio by the way. Nĩ hĩndĩ arakuire. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ ndandĩkwo kĩna ngobu. Tũgĩũka kĩna Nyahururu nĩgetha mũtumia ũyũ kĩathĩgaithanie rĩ, tũkĩgwa na ngari kabuteni. Ngĩgũthwo magego na mũgongo na mami ndoĩ kũrĩa ndathire. Koguo mami nĩ aigua fununu mwarĩ wa Mweri nĩ agwa na ngari na nĩ makomete Karaũ. Mami nĩguo agĩũkire Karaũ agĩkĩngora thibitarĩ kuo. Rĩu ndakiuma ithe ndiagĩthire gwitũ. Rĩu gũthiĩ gwitũ itikwambĩrĩria kũrĩmia.
niguo ndohire muiritu wari muritu kiremba watho wa gikuri no ngioha muiritu na ndari na muthuri tumuhaga mucibi watho wa gikuri no ungioha muiritu kiremba no nginya muhe mucibi nigetha anake na athuri mamuona ri makamenya ucio ti mutumia ni muiritu akoo ni mutumia ri kaingi kagirwo gacuka kana agikira mbete riu akinjira to uguo wanyamukira wanjoha kiremba na wanjoha mucibi ri ndakinya ihinda ria kuheo mwana ri ugoka kuhiuhiria niguo nie ngikena muno to ni nguma maica-ini magwitu yukanya humiritu cari wanyahuru gicagi kia Maina yuka gicagi kia Maina tigiti wiki imwe tukimutwara thibitari akihererwo murango-ini kwene Moi estate Nyahururu. Haya mutumia ucio agitwamukira gituingiri gwake kihiuhiria muiritu mai magwithamba na agiturugira ranji kamucere iterigite kukaria ona ndiarite. Haleluya. Kuu ni kwendarire kamucere by the way nginya kamucere kari karuge wega akinjira ni ndakwenda witagwo atia ngimajita Tabitha kinjira Tabitha no uke tuikaraga nawe guku gwakwa ngimura ino nyende muno guka guikara guku gwaku no ni atiriri ni kwamba kuhiuhiria muiritu wiki igiri tondu ni mwihitwa ndehitite wiki igiri ciathira ni ngo ni ndamakire muno handu hau ndikanoke njure riu koguo ni ndathire ngihiuhiria muiritu ria wiki cigana ciathira ngimera riu ndi ndamuhiuhiria mwihitwa wakwa ni ndahingeire kethi kwa mutumia uria marokera rucini tene matathiite wira akinjira Tabitha no oka ngimura ini ndoka kinjira riu ri guku gutire ciana ci boarding koguo turi ukagira rucini nawe tugathambia indo tugathambia nyumba tukahura nguo tugathi mukawa-ini ni ndokagira 10 kahura nguo ciake na cia muthuri no by the way process ni ya kuri muthuri ni okagira utuku riu ndaigua ni ndokira na ndi kanini na kindu miaka 14-13 agokira utuku akangora riko ni hindi ndakutira njiko ihiuhe mai hure nguo kanjira nyingire gacitokari hau na nduma ndimwethere cuma ciho ngamura he ni ndukai ngamuria kai ngwithera unugamiriire haha iti ukinjeherere nigetha ngwethere akehera ngaingira ngetha cuma ni ndikuona cuma icio ndi bafu ngihura nguo agoka kugutha bafu by the way muthuri ucio ringi ni twahituka no ngwa ndika nini twahitukanaga ringi ukakora ni ahutia haya riu ni ndagereire ihinda iritu riu mutumia mwene kuu ri akinyiriro ni guthie Mombasa kwi muru wa nyina ciana cie kampu Naikuru riu nini andige nyumba ona muthuri wake kinjira riu ri ndenda guthie Mombasa na ngutiga guku no muthuri ngugutigira ndugakindunya fi ai ngirigwa ndugakindunya fiu ndikamutunya fiu umutunya hanini no ndikamutunya fiu niri ni kwari na mwanake twageithanagia no tutiaringanite nake itheru twariageithagia goka kangeithia ngi rucini nene mirono gwake mwaki wa kuhingura hoteli oka kanjakiria agacoka gathie no ndari ya mukawa-ini ucio no ni angeithagia kaingi ona ngihinga mukawa ni okaga na tukaraniria nake riu riria njirire ni athie Mombasa ri na ni andigira muthuri ndikamutunye fiu ri ndaciririe thinga cie ndeto ici na mwanake uriku ucio tugweithanagia nake tago Wacira ni Wacira ngithikimwira Wacira riu ni gwathio Mombasa na nderwa ati ni ndatigirwo muthuri ni ndaheo no ndikamutunya fi akinjira guo ni kuga atia ngimwira riu tanjira guo ni kuga atia ngimuria atiriri ni ukuhostiguo ni ukuhe gwaku njikare kuo kamwira thiku icio 3 magoka ngacoka kuo akinjira akindwara mucii kuku ndaikaraga twaikaraga Moi ngioya tikati twiri uguo ngipaki tukuo twathiko ngithi gwake ndathi gwake ri manake ora by the way ni twaikarire no ndanjiraga uhoro wa toro ni aranjitigira ni undu wa kiremba ni aranjitigira no ni arahosti gwake koguo ni arandigorire wake agathi gukoma kwa mwanake muratawe riu ndagikara thiku 3 ciathira ri aria ni mokire ni ndiathire thiku iyo mokire ndathire thiku ya kana gwituika Tabitha arathire kwa Wacira umagira wira gathi kwa Waci ni ndathia wira thikwa wira tukana kerucini hwaini tukahinga tukainuka mukawa ni waya no ni menjihokeire kila kitu haya riu riria mokire ndathie ri maikinjuria uturaga ku ngimwira ni ndathire kuhoya kiraro ndiamwirire niku riu tuikarangite ri niguo mwanake wanjirira atiriri Tabitha no wende nguhikie
ngĩmwĩra atĩ kũhikia na ithuĩ ũcio ti ũmaraya, akĩnjĩra aca mũndũ ũmwe ti maraya, andũ aingĩ nĩo maraya. Ngĩmwĩra ĩhĩ ũcio nĩ ũmaraya, akĩnjĩra aca niĩ tondũ niĩ ndirenda tũige ndũgũ, ndĩrenda gũkũhikia. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Haya rĩu nĩguo twakĩbangire nĩ ngũthi gwake, rĩu nĩ ngũthi rĩu gwake, rĩu ndathi Papas ngahike. Ngĩgĩthiĩ na ngĩikara gwake mũthenya wa mbere ngĩrega rĩu nĩwona rĩu ndarathi kũhoya kĩraro kwene, nĩ ndeciragia ona ndathiĩ ngũkoma ndĩika ũrĩa ndĩratũũraga ngomaga thikũ icio 3 nawe agathiĩ kũhoya kĩraro. Na nĩ kũhikio ndahikio. Rĩu ona ndioĩ rĩrĩ, by the way ndarĩ na mĩaka 16, ndioĩ atĩrĩrĩ kũhika nĩ meaning ya kũhika nĩ ndũ. Hai nĩguo anjĩra ũka tũgakome, ngamwĩra ĩĩ kaĩ tũragĩkoma na wĩtio ũthiĩ ũgagĩkome wĩika. Akinyire handũ agĩthaitha ngĩrega agĩkoma toro, agĩũkĩa agĩthiĩ wĩra, na ningĩcoka tondũ no ndiraire toro thikũ 3 ciathĩ nĩguo ndaugire nĩ ũrimũ ũrĩkũ ndĩraruta reke thiĩ toro, nĩguo ndagĩthire toro na tũgĩika. By the way ũrĩa rĩu amenyire, ũrĩa wanyandĩkĩte rĩrĩa amenyire Wachira nĩwe ndĩnake rĩ, nĩ andũmanĩire na akĩnjũria rĩu tũtarĩ tũrakomania, akĩnjĩra waciria gũthiĩ kwa Wachira mũthĩni ũkarĩo nĩ thĩna, ko ũtangĩetha gĩtonga na gũkũ kwĩna itonga nyingĩ mũno ikũhikie. Rĩu no agũcira mũtumia kana mũtumia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ akorwo tũrĩkomaga thĩ reke tũgakome thĩ, ngoro yakwa yendete ũ Wachira. Akĩnjĩra nĩ sawa, agĩcoka agĩta Wachira, ngĩmwĩra Tabitha nĩ mũũru mũno ĩ, nĩ arakaraga, koguo arĩkũrakaragĩraga gũkire. Wachira akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kũndiru nake, koguo no tũkũhota. Nĩguo ndagĩthire kwa Wachira thikũ ya kana rĩ, nĩyo ndagĩtĩkĩrire. Ndagĩtĩkĩra rĩ, ngĩrigwo ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũkoragwo wa mũthuri na mũtumia. Ngĩona ta itangĩhota. Ngĩamba ngĩũra ngĩthiĩ gwitũ, ngĩcoka gwitũ rĩu o gatehero, ngĩikara wiki 2 agĩũka akĩingĩra, ngĩmwĩra ko ũcio nĩguo wĩra niĩ ndingĩũhota, niĩ ndikwenda. Akĩnjĩra aca, by the way nĩ twaikarire almost mĩaka 2 itarĩ ndagĩa nginya nda. Nĩ guoya wĩnaguo? Aca rĩu nona obviously rĩu ndĩna guoya kĩũndũ gĩkĩ ndũkĩmenyerete ndũrĩ kĩ, no obviously nĩ ndagĩthire ũguo rĩu mwaka wagĩthira, obviously nĩ ndĩramaka kwa kĩgĩa nduma. Atĩrĩrĩ tondũ weciragia kĩhiko gĩkorwo kĩhana niĩ ndeciragia niĩ ndeciragia nĩ kũmũhũrĩra nguo, kũmũrugĩra, tũikare maica tũkaria tũgatheka, agacoka agathiĩ gũkoma kũrĩa egũkoma na niĩ ngekomia. Ũhoro ũcio kũwoya atĩa tondũ rĩu nĩ hakinya handũ atĩ no nginya mũrĩgĩkomania? Rĩu wokire by the way nĩ ndamũrũmire ona arakuire na kĩrema gĩakwa haha, akĩhinga kanua ndikauge mbu, akĩhinga naguo ngĩmũrũma. No gwathire ũguo, by the way ngĩthiĩ ũguo rĩu ngĩmwĩra ndeto icio niĩ nĩ ndaigua ta itarangenia. Haya rĩu gũgĩthiĩ gũgĩkinya handũ rĩu ngĩnina mĩaka 2 itarĩ ndagĩa nda, ngĩkĩmwĩra ndagĩire nda. Akĩnjũria rĩu na nĩguo twĩna mathĩna maingĩ rĩ, mwana ũcio arĩrĩaga kĩ na akanyua kĩ? Niĩ ndĩrenda tũnine mĩaka 5 tũtarĩ twagĩa mwana. Ngĩkĩmwĩra tondũ ndirĩ famĩlĩ ndĩranyuaga rĩ, na ndirĩ kĩndũ ndĩrebanga na Ngai nĩ ahe rĩ, Ngai nĩwe ũĩ mwana ũyũ kĩrĩa ageka atĩa arĩrĩaga. Niĩ by the way twagĩire na kĩndũ gĩtagwo ngĩrera nda yakwa na ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana nĩ twathamire hau ndagĩrĩire mwana, tũgĩthiĩ tũgĩkombora nyũmba kũndũ kũngĩ. Tũgĩkombora nyũmba handũ hangĩ rĩ, hau twakomborire ngĩkora landlord nĩ mũthuri mũkũrũ. Mũthuri ũcio mũkũrũ rĩ, ngoro yakwa ngĩmwenda, ngĩona hana mũthĩ ũrĩa baba witũ, tondũ baba witũ akuire ndĩ 4 rĩ, koguo nĩ ndarĩ na kĩwendo gĩa gũkorwo na baba. Rĩu twakombora kũu twakomborire mũthuri ũcio landlord, ndaruga gacũrũ ka mwana ngamũhe, ndaruga gacai ngamũhe, ndaruga irio ngamũhe. Mũthoni matirĩ makorwo marĩ andũ tũgĩikara tũrĩega, ngamũtungata nake ainũka gĩcagi kwĩ mũtumia wake, akandehera makara, akandehera iria, andehera iria rĩ, niĩ ngakĩamũkĩra. Gwathire ũguo nyũmba itũ ĩkĩgĩa mbĩa, broti ng'ima, rĩu andũ mara complain o mabĩa.
arabu iguru ni uraigwa kuri andu maragera mabati iguru tuko hindi ruguku niku guku no Nyahururu okay haya riu riria ni ndaumire nja ngihura nguo ri ngiona kinyau kirauma store no hwaini ni ndona muthuri uyu kana murio makingira store na thani ina irio ngarigago ni ndu itwaragwo thito kana mariagira thito maicoka guka makarani ati ni ndonire ni ndonire kinyau kiuma store ni ngioya ihiga ndi bathi ingio ihiga go ndingigutiga ni ngiria ndaikiri ugu ndaguthire kinyau kiria nda muthuri uria ni okire akinjuria kora ngimuria atiriri niguo tunyariritwo ni mbia ndionire kinyau kirauma thito na gituturi yagira mbia ni giake anjirire ke ngwire wenda tuturie ndugu nawe ndukanaringe njau iyo ringi kuma muthuri ucio tukihana tatwagia uthu koguo riu ndeguka gwakwa kunywa gacuru makara maria ndehagira na mai ni makinya mwisho koguo igitigaria o ngeithi riu ndina mwana muthuri wakwa twaingira broti ho riu twagĩa uthu na muthuri uyu ri ari makanika akigwirwo ni ngari ikihiguka njeki ikimwikara kirori koguo kioirwo ni andu nigetha ahaturwo rungu kebe kimwikarira haha gikireki haha gikinyita haha gikinyita mugongo koguo kioirwo ni andu nigetha ahaturwo rungu twamutwara Nyahururu makiuga tumwethere thibitari tungimutwara ina mahindi tukimutwara kwa ngothi agikiamukirwo amukirwo kwa ngothi ri ni ndokire ngirwo no washimani mume wako unajua Tabitha amegongwa ngimuria na nini ni ndoire ihenya ngikue mwana kwa ndathiaga ihenya ndathite handu ngimukora kuo andu riu makindiga ni ndatengerire ta muguru kina mwana ngikora haria ngari anyuagira maguta makiuga ona twamutige guka maguru makinja ngira makinyingiri ngari tukithi muthuri wakwa agicaya nginya thibitari akiamukirwo aikoma mieri 6 akirwo ndagacoke wira makanika ethe wira muhuthu akiandikwo tani boy ya marori ethi miaka 3 uguo kanena tani boy etuika ndereba koguo agiraga indo Busia koguo ni ahonire agiraga mboco Busia na kuu Uganda na guku Meru kila kitu agitwaraga Marirare Baragoi na Wamba ni twagia ndagia nda ya keri na wewe wira no umite kule mukawa-ini riu ndi mucii riu ndi njikaraga mucii mucii ni ndagia nda ya keri riu ni aranina mieri 3 atarioka agagicoka agagiuka ningioha nda ya keri ndoha nda ya keri yambiri guthumburaga ndahirwo mwana ucio na mieri 8 kuoya mwana na mieri 8 ri mwana ucio kiongo giake kiaturanitio na gatagati andu ngihitha kahiu na gationeke kuma nginya haha thutha ati mwana aturanitio kiongo maita meri niki aciaritwo uguo kiongo gitari gitumanu gikironda kana ni hanyitanu hatire kironda no ni kimwatuka kimukuru haya ndagitari akija pamenya no agia mwana wina thina kimwira nikieka kejo mwana wakwe na thina wa kaput mawite kaput haya aho kaput yewe giuka kindu gitagwo mentally handicap ena thina wa mentally mwana kwa rugia beria riu ni muthuri nyambiria kunja wenda ciaraga kionje we kionje ti giake ni giakwa andu one manjira kionje ti kiao ni giakwa nini njui kuria ndirarutire kionje riu bitano ni yambiriria muthuri ni obana koguo kagwitu gucenjia nguo akathie ni mwana uria ngitura nake thia nake uciari wakwa ndauhiuhiiri barabara to ndathiaga wiki maita meri mwana uria ngikimurera na mathina muthuri ni orire ngithi ngimuthaitha acoka ri niguo twaikarire kijani ndirenda ngumo ya ciana uraciara ciana ta Turukana no urakwira ni ndirenda ciana ndakwirite ndirenda tuikare miaka 5 tutai twagia mwana riu no agia ndaifu ni sawa waciara ongi urenda ngumo ya tukai wi Turukana we wi ngumo ngai ni ri njikarite ri ni ndirenda kunywa family ndirenda kuibanga tondu dini yaku ndiragutika riu ni mboni wakwa ari okionje ri ohagwo plaster kuma haha nginya ngingo tumoko tugatugwo nja niki nigetha oho anyitio mahindi makure
akarutwo eno ya iguru akohwo ĩngĩ kuma haha njohero nginya magũrũ agatigwo njĩra ya mathugumo na ya kĩoro koguo egũikara nayo mĩeri koguo mwana ũcio ndiamũkuaga niĩ rĩu nona nĩ ndagĩa mwana kĩonje mwana ũyũ ndongaga ndarĩraga koguo arakoma nginya thikũ ithatũ atariũkĩra ngathi ngamũhũrahũra tondũ nyondo ndengucia rĩ ngamũringĩria iria na cũrũ ngaitĩrĩra mwana ũrĩa nĩ athire ũguo rĩu gwitũ nĩ kĩonje kwao nĩ kĩonje arata nĩ kĩonje koguo rĩu niĩ ndatigĩirwo o kũrĩrĩra Ngai ngĩũragia Ngai ũrahire mwana ũhana atĩa o process iyo mwana wakwa arĩ o kĩonje rĩ ĩyo ndengĩ Muthoni ĩyo ndengĩ rĩu ngĩra Ngai we tondũ nĩ ũhithaga rĩ ndũkĩhithe mwana ũyũ ndakanakiumĩre onekane niĩ nderĩ reke ngwĩre Ngai amĩhithire ndiaumĩrire ona ndũngĩaugire ndĩna nda no kũhuhia ndahuhagia rĩu akanjũragia ũhuhagia ũguo nĩkĩ no ndirenda kũmwe twagĩthire thigũkũ gwitũ agakĩnyumaria kĩnginyi barabara ndĩ mũritũ na kĩonje gĩakwa gĩkĩ gĩgwĩtwo Boni na kauga kũrũ hĩndĩ ĩyo Boni na plaster Boni hĩndĩ ĩyo nĩ ndũngĩmũkuĩ na plaster kuo no ũmũkuire rĩrĩa amberwo ahuhie tondũ nĩ ekũimba koguo atũraga ũrĩrĩ no rĩrĩa atarĩ na plaster nĩrĩo ndaugire kethi gwitũ na mami makĩone kĩonje gĩkĩ mauga nĩ ndagĩire kĩonje twakinya stage ya Ng'arua rĩ ndanyitire ithe wa Ndefu mũbuto ũguo ngĩrega na mũbuto ndĩoreirwo nĩ andũ no ndiramaka ndĩrenda ingĩre ngari tũthi nake akĩrwo nĩ andũ na rĩko nĩ ndĩ na mũtumia ũcio nyendete ũrenda tũthi nake kwao niĩ ngĩingĩra ngari nĩ ũndũ wa gũconoka akĩingĩra ngari tũgĩthi gwitũ ndarĩa ndahũna rĩ ngĩgwa thikati nĩ ya ngatha ngĩohora mwana akĩrũga ndĩ ndandorete tũkĩinũka mũciĩ hwaĩ-inĩ akĩnjũria akĩnjĩta bedroom akĩnjũria ndĩrenda gũkũria nĩkĩ kĩu nyonire kĩarũgarũga ngĩmwĩra nĩ njoka akĩnjũria atĩrĩrĩ Ngai yani atĩ nĩ njoka ĩ nĩ ũthiaga family ngĩmwĩra ona ndĩrarĩ cindano iyo nĩ ndathecwo cindano mũthuri wakwa gwĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ endio na ngari kũndũ gwĩtagwo Baragoi mũndereba nĩ endanagĩrio na ngari nĩ endanĩrio na ngari nĩ mwene ngari koguo rĩu ngari ndĩrĩ ya Nyahururu rĩu nĩ ya Baragoi koguo arĩikaraga Baragoi ndatara Boni ndamũgĩire na mĩeri 8 na ĩno ndarĩu ĩrathiĩ gũkinyia mĩeri 8 ngerĩgwo rĩu gwĩka atĩa na mũthuri nĩ athiĩ na ndimwĩrĩte nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ rĩu nĩ endio nĩ oka rĩ akĩngora akĩnjũria mũrĩ okuoyo wega mokire na mwene ũcio wagũrire ngari ngĩmũria kana mũracoka mũthenya kĩnjaga cai ndacokia mwene taũni ndĩroka ngĩmathiĩ ũke harĩ ũndũ tũrenda twarie ngĩmwĩra rĩu rĩ oka hwaĩ-inĩ rĩ nĩguo ndamũria niĩ rĩ ndĩrathire thibitarĩ ndĩrona ngĩthecagwo cindano ndĩna nda atĩ nda ndirakũrĩtie nĩ ndũ ĩyo ĩrarũgarũgire ũranjĩra nĩ njoka niĩ ndarũmĩrwo Turukana ĩno ũraciara ta Turukana agakĩ niĩ ndianinire wiki igĩrĩ by the way ngĩmwĩra niĩ rĩ tondũ ũcio ũngĩ ndohorete na mĩeri 8 rĩ ona no konde ũkinyi mĩeri 9 koguo ĩyo ngari tigana nayo kũhacũre gũkũ Nyahururu agĩtiga oka twanini nake thikũ 9 niĩ ngĩrwara ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩgĩa kairĩtu ona ndetĩkagia ndĩna nda ĩngĩtuĩka ya kũgĩa mwana ndagĩa kairĩtu rwona ndĩna kaka na ndĩna kĩonje gĩkĩ gĩakwa kĩonje gĩkĩ no ũkĩheire irio gĩakoma harĩa gĩakoma gĩtingĩũkĩria no gĩũkĩririe no nĩ gĩikaraga thĩ ũguo mwana wakwa ndagĩa Ngai agĩgateithia gagĩkũra gakĩambĩrĩria kwaria na gakĩambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ rĩu gakĩambĩrĩria kũruta ũyũ kĩonje gĩkĩ ugatũta akauga ũtũta rĩu akĩmũruta nginya akĩmenya kwaria ona thaa ici ndaragia toguo ndĩraria haragia ta mwana na akĩambĩrĩria kũrũgama ũyũ akamũnyita akamũgucia magatembea nĩ agĩthire na mĩaka 4 no nĩ ndamũtwara kiriniki ya mũtwe na ya magũrũ ya mwĩrĩ nĩ ndĩmũtwara kiriniki 2 rĩu mwana wakwa nona nĩ ambĩrĩria gwĩtwara no nakĩo nĩ etwara rĩu ndĩna ciana 2 koguo ciana icio 2 nĩ ciakinya handũ ndacitwara natharĩ mĩrĩ nĩ etĩkĩrwo ũyũ nĩ aregwo tondũ aragwo kũgũa akinya handũ akagũa rĩu after kũgũa rĩ nĩguo mwana ũyũ wakwa ndamuoire ngĩmũtwara Katimũ nĩ kũrĩ special ngĩmũtwara special kũrĩa hau takataka-inĩ rĩ baba wao rĩ
aumĩte na Mĩrũ akuĩte mbembe na rori athiĩte na mwena wa Marsabit nĩgetha aingĩre Wambari aikora macifta makĩmũrathĩra haha akĩhurũka. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo mũthuri waku nĩarathwo na nĩahurũka. Nĩma nĩndoririe Ngai, waheire mwana ũyũ hana ũũ Mwathani na wacoka waheria baba wao, rĩu nĩ mũtũrĩre ngũtũra mũtũrĩre ũhana atĩ ngwambĩrĩria nako. Haya, mwene akĩkĩhũrĩra thimũ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩkĩnjĩra hakuna shida, tutashikania bali Mũthamburu. Kĩmwe nĩ sawa, tũkaitha ndebune gũkũ postmortem. Niĩ nĩndaregete gũkũ postmortem, no gũtuĩka ndamũthika no egũthikũrio. Ũcio wamba nĩatũmire mbeca cia postmortem, tũkĩmwĩka postmortem na akĩrutwo rithathi yarĩ mwĩrĩ. Nĩguo twakĩharĩrĩirie mathiko na gũtuĩka nĩegũthiĩ gũthikwo kwao nĩ Nairutia. Mũthuri ũyũ wamwandĩkĩte Mũthamburu nĩarũgamire akiuga atĩ ciana ici nĩigũthoma na nĩikũrĩa na mũtumia ũyũ nĩtũkũmenya ũrĩa tũkũmwĩka nĩgetha maica make mathiĩ na mbere, tondũ mũthuri wake akuĩra moko-inĩ makwa. Ithe twarĩkia mathiko ndamahũragĩra, gũtirĩ ũngĩnjoera thimũ. Ndacenjia namba ndamũhũrĩra na namba ĩngĩ akanjoera. Kanjĩra bado najipanga. Mwezi uliambia watu wa familia na watu wenye walikuwa kwa mazishi ati ukijipanga utasema. Kaja bado najipanga. Miaka 3 ĩgĩthira. Mũthuri ũrĩa ndakaria. Haya, no mũthuri ũrĩa marathirwo na ithe wa Ndebwe ngari-inĩ ũrĩa mathiĩte kũgũra nake indo nĩ Mũmĩrũ rĩ. Ũcio nĩikaragia kanjikĩria 2,000, kanjikĩria 1,000, kanjĩra gũrĩa ciana gĩa kũrĩa. No ũyũ mĩaka yathire nake akĩgwa thoko na agĩkua. Atarĩ ũndũ ona ũmwe. Ũyũ wandĩkĩte ithe wa Ndebwe, Mũthamburu wandĩkĩte wa Cira. Koguo nĩakua nake na gũtirĩ support nĩmo marũgama. Rĩrĩa ndathire gĩcagi gwa ithe wa Ndebwe nĩ kwarĩ na family gathering ya kwao rĩ, manjĩrire kumania na ũmũthĩ ndũkanatũtegemee, wĩnjitegemee ta atumia arĩa angĩ. Akĩũrio nĩ mũtumia brother ĩngĩ ya Wacira atĩrĩrĩ, rĩu ũguo nĩ kuga atĩa? Akiuga ũguo ndauga. Niĩ mbaĩ mũthuri wakwa twagĩcoka Nyahururu nĩndandĩkirwo mũkawa, ngĩandĩkwo mbucĩrĩ, ngĩandĩkwo thoko. Haya, nĩguo gwakinyire kĩmũriũ gĩakwa nĩgĩkũgimara. Ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera mũriũ nĩ mwanake nĩkũgimara, anjĩrire inoguo no tũtigũgũteithia. Ngĩkĩmera nĩ sawa. My brother agĩkua ngĩmera matiokire, kairĩtu ga sister akwa gagĩkua ngĩmera matiokire. Ngĩharĩrĩria kairĩtu akiuga nĩgegũthiĩ gwa cũcũ wao. Ngĩkaharĩria na kairĩtu ga sister akwa ngĩmatũma kuo. Baba wame athiaga akanyua goka ruguka wao. Ndĩ kwanyu. Niĩ ngĩhũrĩrwo ngĩgĩra ciana. Kĩhũni gĩkĩ gĩ special gĩũka gĩkĩgĩrwo nĩ kĩhũni kĩa mwata kĩa tatawe wa kũu. Magĩthiĩ nake kũu. Mathiĩ nake kũu rĩ, tondũ atindaga na mũtĩ kana mũbaibũ no ndahũraga mũndũ kana kĩndũ. Makiuga atĩ nĩekũhũra, nĩekuna mbũri kũgũrũ kana nĩegwĩka atĩa, makĩmũingata. Agĩthiĩ kwa brother ya guko wa mũingata. Niĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ ngĩthiĩ ngĩkĩra mwana wakwa ngĩũka nao. By the way kuma hĩndĩ ĩyo. No na ndagĩa mwana wa gatatũ nĩnderire Ngai tondũ nĩũhinganaga na nĩũhingũraga, niĩ ngwenda hinge. Na mĩaka 24 ngĩgĩa mwana wa gatatũ. Koguo nderire Ngai ahinge. Ngai nĩaiguire ihoya akĩhinga. Koguo ndecokire gũka receive rĩngĩ. Mũthuri ndiakwa nĩtwathika. Ndeyo yambĩrĩria kũimba. Ĩgĩkinya handũ ingĩhota kũinamĩrĩra gwĩkĩra kĩratũ kana gwĩthamba nginya magũrũ. Ngĩthiĩ ambĩrĩria process ya ndagĩtarĩ gynecologist. Akĩndungata akĩthondeka gũtuĩka kwĩna kĩndũ na mbica iria ndĩrahũrwo thĩnjwo. Ndathĩnjwo gũtikĩrĩ kĩndũ kĩonekire, gwakorirwo nĩ bleeding ĩihũrĩte nda. Ndoria ndagĩtarĩ mũnene rĩ, tao Masaba akĩnjĩra nĩ ngamu ĩrarĩ mĩkiha-inĩ nĩyo ĩrahingĩte mĩkiha. Ngambĩrĩria kũricibũ. Ndeka operation major theatre nginya kũgũrũ gũkũ nĩ kũhingũre gũkũ. Ngĩthĩnjwo na ngĩambĩrĩria kũricibũ. Thutha wa mĩaka 2 rĩ, ingĩ ngĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũricibũ. Ndambĩrĩria kũricibũ rĩ, ningĩ gĩwatumana tena. Ningĩ ngĩwacoka rĩngĩ. Gwĩtuĩka ningĩ nĩ kũrahingania rĩngĩ ngĩthĩnjwo. Ndathĩnjwo thutha wa mĩaka 2 rĩ, nyondo ciakwa ikĩambĩrĩria gũita iria. Na ndirĩ na mwana na ndirĩ mũritũ. Koguo nĩguo gwatuĩkire kwĩna kĩndũ kĩ nyondo-inĩ. Ndahũrwo mbica ĩthĩnjwo ĩrutwo gĩtigatuĩke cancer. Ngĩthĩnjwo ngĩrutwo nyondo.
Riu mathina maria ngoretwo namo ni ndathinjwo ndamaita me ndathinjwo nyondo ni ndoka ndanyitwo ni asthma ya kuhingana githuri na ndi nyahururu. Mutumia twatungania nake mahoya guku Nyahururu mukuria girigiri ri akigwa uria ndiraririra Ngai ngimwiraga mathina maria ndirahetukira ri ndarikia ni anjirie ndira gukwariria kijuria njiguire ukirira muno ukiraga Ngai mathina maria urahetukira kari mariku ngikimutariria uria muthuri wakwa akuire uria andu aria mamwandikite mahenirie uria andu manjirire ndina mwana special ndina ciana irabatara kuria na kunywa na mwiri wakwa hari iria ngerereire kija ni ndiguteithagia haria ndihotaga cio ni akandumira kiria kuhota ukiuma hau nginyitwo ni thina wa asthma ndanyitwo ni thina wa asthma niguo nderirwo thame Nyahururu ngethe kundu kwina urugari ni ndahuthi na Ikuru ngethe kanyumba noko ni gacingo at least ndirire mwiri wakwa niguo mutumia cianjirie ukanya Naivasha he mugunda wakwa na guku Naivasha undoragire ni ndikuheaga kiria ndihotaga ningi uka Naivasha ndoka Naivasha ri ni thia kamunda kau agekira andu ringi tugatinda nao tukirima na ni andihagira nyumba no riu haria taru thaici nyumba tindihe tondu nake arahurira twaria nake anjira ndari ethi yani ndake no ethi ko nyumba ndirihite ona gwakora nginya ringi ni murakinya handu thaici ndingihura nguo nie ni githuri nduraigua nginya uria kiragamba ndingihura nguo ni githuri ati uria mundu athia kibarua kwene ahure nguo riu no thire wira wa mugunda kana ngoro na ka business ndinako ingiruta ha mugunda naguo ingirima muno ni undu wa mathinja mana ti mwana hetwo ri ruothe rucoka mugongo haya nyondo eno nayo mikihe no ri na wekegatha no riu ni nona mathina maria hetukiire no he handu ndugire haha ha nyumba ni twakombora nyumba na twathie ndambiria kuhe muthuri irio muthuri ni twamenana kuhura nyau yake koguo gwakinya hinda ndahinga nyumba ngithi tauni ri ndoka ndahingura kuburi na konji ri ngakora nyumba yakwa ni hinge na thiina guti mundu ndigire nyumba koguo ni ngasukuma murango ngeta andu a mburoti tugasukuma murango ni muhinge na thiini twaweherera twathi tugicoka twakora murango ni muhingure nditoro tuko ri ngakora rucini murango ni muhingure wi king'eu haya ringi nyumitie thakame haha nginya haha na ndinunuhaga ni ringi ni ndaigua ni nguteithio munini ngahingura nigetha hingura murango nyume njari ngaigua kindu kia njua iguru gikandefania nja koguo ngomete thi no ndingihota kwiyukiria riu mundu wa ploti uria urihitie ume nja ngore no uri njoya na muthuri ndio ndari kuo hindi we wamba ena kuu yakinyi kakwari na maundu ma ungoma kana mithaiga kana ndu ni ta maundu ma ungoma no igwa ni njamurire nyau yene handa camuranye ni yene niho mathina mambiriria na guko ndatiga guka gwakwa na twatiga riu guko twi close ona ringi ni akunyona ka kungeithia ringi ndahinga nyumba na thiini no ndakora iking'eu rucini ngiukira muthenya umwe ngira brother akwa tutikurugira guku tuguthi kurugira gwaku brother akwa twarugagira nake gwakwa ni ndamwitite hacure Nyahururu kundu kwa thima gwa mboga twathie gwake tukirugira kuo na tukiria twarikia kuria ri ngimwira nyumagarie akinyumagaria tugithi muci twathi muci ri akinjira hinga gate ni ngurugira iguru nigetha ndukacwacwe nja akirugira iguru ni ngingira nyumba na ngihinga murango ngicenjia mwana nathi riu ngingira uri ngihe mwana nyondo ndaiguire ngirigwo ni ndu iyo ngicokeria mwana nyondo ngigwa ria kere ngirigwo ni ndu ria gatatu ri nirio ndarorire iguru ngiona ino ni nyoka riu ni irenda kugwa riri ni ndahuririe mwana na guoko kumwe ngigwa thi ngiuga mbu ngiukira ngigwa ria kere murango-ini ngihingura murango riu ngiugira mbu murango-ini andu a mburoti magiukira imeroka imuone ayuka magikora nyoka nene riu icuhite irenda kugwa riri uria mundu atiranagia mitwe-ini no na ruthingo riu tugiukiria mwanake wa mwene mburoti no hwaini ndonaga irio iratoroga thito kuri nyau ino ndaguthi na thani no ndiamenya ni ndu nyoka hindio ni nguragwo mwanake wa mwene twamukiria ri okira ri anjirire atiriri wandibu ikoma nyoka ni acoka haria ikaraga ngimuria ati koguo njikaraga na andu a mburoti makimuria kwa hivyo tunakanga na nyoka akinja njoe mirengeti thie ngome nyumba icio itari na andu no ukome ni hete gwikukora
ndoire mwana wakwa ngira my brother ntuthi gwaku my brother maikoma na mwana oriri na ningirara njikarite thi rucini gwake ndethire atumia ngimera maigire kumandutira indo ciothe bara makindutira indo ciothe bara ngetha nyumba indo cie bara ngiona nyumba ndethire haraihu na hau ndathi hau haraihu ri hau kwina plot iyo ri by the way muthuri ucio mwene plot icio nyanyitirwo ni kurio ni nda na agitwa thibitari ya Nyahururu na agikwa operation eko operation ri niguo nda survive agikua akua nyumba yake iria akaga ikibomoka turathi na mabati ikigwa thi kana ka brotio kagikua gakua ri makua niguo ni ndathamire itora riu ngithi itora ringi ritagwo Riverside riu itora riu ria Riverside niho muthuri wakwa riu arathirwo wamba kiaga Tumaini kuri andu wao kuri andu aitu kuri mundu uria wamwandikite na ni ahenanirie mathiko-ini ni ona nyonaga aciari a muthuri makijaje njitegemere no korwo meciragia ni ndaheirwo mbeca iriku riu ndamera mundu ucio ndacokire na thutha uria ririha mathiko-ini noguo andigire ri makiaga gwitikiru makijande njitegemere ona ingi bahurira ona tamita ma operation mau mothe hetukiire utiri ungiuka na ciana ndicitigacika nyumba wina ciana ndina ciana ithatu wikaraga nacio ku guku haha Naivasha ni ithomaga ni ithomaga no uyu wa special ndamutwara special muthengera he mutumia ugite ni akumutwara boarding nigetha anjohore hote guthukuma ri akiraga guikara kuo riu tuikaraga nake riu ona kiha giakwa mwana warutire thabari rucini ni okagira tutokirite turi muona utuku athire na barabara riu ona hoya Ngai ukimugitire umumenyere agukira tunigithirinde na thi mwana ndoi 50+50 niki igana plus igana niki koguo mwana ni mwana wina hinya no ni atiriri mento yake ni ndari undu agimeta riu ndimuhurire nguo ndimwarire oriri haya ndimutume nduka ndimwira na ugio heo change ni akuga heo change no muturire wake ri ingikorwo itari ho tomuthi uyu mwana wangitura atia nyumba uri haga mbia cigana nyumba iyo ndihagirwo ni mutumia ucio wa Nairobi ciringi 5,000 na riu ni aremete kuriha na riu mweri ndandiheire ona ucio ngiturarihire turia cerere muno nginya mwene aka complain niki na we nduhotaga kuruta wira ni ndihotaga kuruta wira riu ri pole sana we mami witu niguo na rugano rwaku twanjiririe na mitheko na rwaka rwarikirira handu hena kieha guko mururi njiraga andu tukaga kuheana rugano twiturure ngoro tuhone na andu mathome ni thomete muno na ng'ano iria andu maheana guku na njuna muroreri witu ni arathoma na rugano rwaku ruria uraheana ndimenya niki ona rugano gwikita gukabere mutumia akuithia muthuri aikagio kando ucio ndu mwe ndenda wakinya tateithania muno makiria na ndu merwirire niguo riu tondu rutaga wira ri ni no nguhoere gacukari kana kindu kinini niguo ungiona kindu kinini gitohota gucokanio hingure ka biashara na kuone ga kwendia nguo maitu no hote niguo ni no hote niguo riu nduri mugunda kwa mugunda ndatuma ciana maita meri ni cingatwo ciaro icoke kwao niku tondu kwao ni kuu ri na ni meru mathie kwao ri kwao niku ithe no ucio tumukometi hau hao by the way atumia he mutumia nguite ni arakarire wa muthuri wa muru wa nyina na muthuri guo mari o kuu mutumia wa muru wa nyina me Nyahururu ni kuona makomborete nyumba aruka honi kau ni twagathomithia ni muthuri wakwa agathomithirie kagithoma wira makanika na githoma wira wa plumbing ni kandikitwo Nyahururu no kwao ni Nyeri no riu undu ria undicaga ni ati ona kana ni njigue uru mwiri nie ni ndina ciana utire mundu wao ngiuma aciari acio moke marore ciana ona kana kuhurira thimu manjugi ciana ni ithomaga kana muikaraga maica mariko riu ni ndirikana mami ni tondu waria cineirwo nyumba ri ni akirire bitanet yake kurinie tondu ni atuite nyina koguo ni aturite maica ma gukorwo ndarajiukia na njira iria yagiriire eho tani ndirikana he hindi io ndeka operation ya mbere mami ni endetie ng'ombe yari hongiri 49 okire kundora na makorofia nuthu ikunia muci
ndauma thibitarĩ matirĩ cukari matirĩ mũtu matirĩ kĩ makorobia methĩ ni ndĩre ciana iria na nĩ niĩ ndĩ thibitarĩ na nĩ niĩ kũrĩo gwa ciana ici ndirikana hĩndĩ ĩno ndathĩnjĩtwo nyondo mwana nake agĩũka akĩnja ndĩmũhe bĩa na ndĩmũhe gĩa kũrĩa mathi makarĩa arwaru arĩa mokĩte kũrora arwaru angĩ maheire ciana icio gĩa kũrĩa makĩrigwo mũtumia nĩ ũrĩ thibitarĩ nĩ woretio bĩa nĩ woretio gĩa kũrĩa by the way rĩu ona kĩrĩa rĩu ndionaga nĩ ngaũria atĩrĩrĩ niĩ ona ndiĩrĩragĩra ta mwana ũyũ mentally handicap ngeyũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ mwathani to mũthĩ ũyũ ingĩkua rĩ angĩrora nakũ tondũ mwana ũyũ nĩ ũndũ mũndũ macio mothe ũrauga rĩ na ũndũ wa ciana icio ciaku rĩ nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno ũheane namba yaku ya thimũ heana namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 027 566 cokera thimũ yakwa namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 027 566 irutaga rĩtwa rĩrĩkũ ĩkũruta rĩtwa Tabitha Muthoni wa Cira Tabitha Muthoni wa Cira okay Tabitha Muthoni wa Cira ngwarĩrie rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩguo niĩ ndĩ mwana wa single mother o ta Tabitha Muthoni nĩguo na gwĩ kahinda mami agerera ihinda iritũ mũno nani na ngakinya handũ ngarĩragĩra Ngai mũno na ngona twakinya mũico ta twathira aigua no nĩ kũrĩ Ngai wa single mother nĩ kũrĩ Ngai wa ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa aigua Tabitha Ngai ndariganĩirwo nĩwe no itu na rĩtiramakania itu rĩaku rĩgwĩtĩkia mĩaka igana no ta wĩhoke Ngai na ũhoe mũno Tabitha nĩ ngwenda ũhoere mũno rũgano rũrũ rũkinyĩre andũ makũhutio ona kana megũkũhe ngiri kĩbaũ kana megũkũhe ngiri 30 nawe kĩrĩa ũkũheo kĩnini mami ũcarie kaũndũ ũgwĩka kana nĩ kwĩruta gũthondeka thabuni kothi nĩ nyingĩ mũno no wĩrute gũthondeka thabuni ũthirũkagie gũkũ thabuni ũkĩendagĩria andũ nĩguo kana nĩ kamũtumba ka nguo cia ciana ũgũcaria ũhingũragĩra handũ kamũtumba ka ngiri 30 ũkamenderia ũkagĩra kangĩ ũkamenderia ũguo no tũkaumĩra mami witũ aumĩrĩte o kahora nĩ ũndũ wa kũhota kwĩbanga na kwĩhoka Ngai nĩ ũkũ disappointwo nĩ andũ anyu akwa mũthuri ndĩgũkinya kĩbandĩ itarĩ na mũthuri bado ndakĩra mĩaka 16 acio nĩ megũkũ disappoint no ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga matu-inĩ no kũroraga ta mũririkanie mũthuri wakwa nĩ athire rĩu ndikwĩhoka arĩa mamwandĩkĩte ndikwĩhoka marutithanagia nao wĩra ndikwĩhoka andũ ao we nĩwe mũthuri wakwa angĩkorwo we nĩwe mũthuri wakwa rĩ ta ndeithia kũrora ciana ici na nĩ agũtũma andũ aya marerorera aigua na nĩ mekũhutio na nĩ megũka mũthenya ũmwe tũrĩcemania rutire atĩrĩrĩ mwana wakwa kũhĩtũkĩra kwa mũrũri Ngai nĩ andũmanĩire nĩguo Ngai nĩ andũmanĩire rĩu nĩcio ndikwenda ũkue ngoro ngwenda Ngai akũhe hinya na agwĩkĩre hinya nĩguo nĩ ndakena nĩ gũcemania na mami witũ na kuona atĩrĩrĩ no ũtũire wĩtĩkio kĩrĩa bado rĩharuta Ngai wa muoyo akũrathime na akũgitĩre nĩguo yes nĩ rĩcio reke ndĩkie rũgano na njĩra mũroreri wa Mũrori TV o harĩa hothe ũrerorera ũrĩ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka ũmwe witũ gũkũ kwa Mũrori TV angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera wĩtĩkĩre gũ subscribe na kũhutia notification bell nĩgetha rĩrĩa twekĩra rũgano ta rũrũ ũgakorwo rwa mbere kũrwĩgwatĩra